Riria Nyawira athiaga kiriniki ndageire na umenyo wa gukorwo ati akuite ciana 4 thiini wake, no thutha wa kuigua uritu makiria ahurirwo mbica ya scan na kwirwo ari na ciana 3. Githinji arauga akoretwo agitugirio ni muingi kuma mandagitari, mutumia wake na aria marutaga wira hamwe, akioneka ari njamba karau, ona gutuika ni aramakio ni murigo munene wa kurera ciana ici, akihoya guteithiririo kuona arutaga wira wa kibarua gia gucinirira. Ni maranyona ndi mundu kirite ikiro nyingi muno na mundu wi handu hanene muno, no riu ni marakenio ni kiheo kiria ndina kio na makona ndi wa hinya. Na nindira mutambura na no nyende kumwira thengio muno. Amekuwa very supportive through the pregnancy, akoretwo supportive muno. No riu thiini wakwa hari na murigo matoi woka uria riu ndirakorwo ngigerera riu gucoka kugerera riu na riu no ndimorie to kunyona uguo tanginya kurugama ndie kiguo maranyona mandeithiririe. Nake nyina wa ciana ararutaga wira wa guthima muingi uritu na macini ya kururia, wira uria riu ukwamba kurugama nginya ciana ici inenehe, akiuga kwaga iria riganu ria kuongithia kana mbeca cia kugura iria riria ciana ici ciathitwo inywe niguo undu uria uramugia meciria. Na thaici ndigwiciria no hote tondu ndina majukumu mbere yakwa na ni majukumu manene, tondu ciana ici ni cirabatara muno ndicirere ta mami wao, koguo ndirona hau ngicoka. Arugamiriri na arigitani a thibitari uyu wa Thika ni makenereire uhotani uyu wa mbere kuma riria thibitari uyu wanjiriirio. Tutire twagia ciana 4, koguo iyo ni historia ya gukorwo na ciana 4 ciciaritwo guku ni ria mbere piu. Ni tukoretwo na mahatha ma ciana 3, ona thaici twina triplet maita meri na twina mahatha, no ciana 4 ni ria mbere. Thengia ya murigo wa kurera, aciari aya ni akenu na matiraga mitheko, makiuga kuringana na unduire wa Mugikuyu ciana ici 4 igutuo mwena wa muthuri. Okay, ni thaici ngiurio tuge no nyambe njikare uguo, no ndingiuga uguo tondu Ngai angiuga ni kundathima ringi ndingirega. Nikenetie ngoro yakwa muno tondu ndiciragia niguo ngurathimwo, no uria mundu ukiraga ukauga ni ndirenda mwana, Ngai agakurathima ugakora kuhe maita na maita, ngakena na Ngai hau muno. No na kuri uguo hena mundu maritu tamu magwetha wira me ukorwo makindituhira muno tondu ringi ndire wira ni gwetha njetha cibarua na nigeragia uria nguhota. Ciana ikarekererio kuma thibitari wona omwe wao akinyia kilo 2, kuona kuri na twiri turia tutari turakinyia uritu muiganu wa gutuma turekererio kuma thibitari. Handu-ini ha Inooro TV kuma thibitari-ini wa Thika level 5 kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.